Geithina ngatho nyingĩ kũrĩ we mwĩroreri wa Muthingi TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo oro wega. Mũthenya nĩ wa aramithi na nĩ ndukũ ya kerĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa tukorwo tukimenya ũrĩa kaunti ciothe 47 ciatindia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge. Na mamwe mamaria tukuharireirie ni ati ahũri biashara kuma kaunti-inĩ ya Naikuru no hathara maratarana nĩ thutha wa andũ arĩa mekururunganaga gũtiga mathũkangia biashara ciao. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans. Ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote. Family cia ajubiro hamwe na Akenya arĩa maranyitirwo magikuruhanio na mirurungano guthi na mbere na gukirira ndeto ĩno. Ati Isiolo mmesemaje? Wale wanasema hatutaki maandamano, nione kwa mkono. Alidifisha Nairobi Hospital akasema akuwa admitted awekwe tu maji kwa sababu si mgonjwa. President Moni athiĩte na mbere na kũria Akenya metikire kuruta wĩra gũkũ gĩthi na mbere na gũthenyereria atĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ arorana na andũ arĩa maratabania mĩrũrũngano. Thukuru cia mũingĩ nĩ ihingũrĩtwo na thengia ya ndukũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Na ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Muthingi TV na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. ũkorwo ikĩnjĩra hihi kwanyu ndukũ ya kerĩ mĩrũrũngano ĩkũhanaga atĩa, nĩ gũkorirwo gũkĩrũrũnganwo, biacara nĩ ikorirwo ikĩhingũrwo kana gwatindia ĩtĩkĩra kana gwatindia atĩa. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwaho wa Kenya Kwanza kana nĩ mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance rĩ ndukũ ya kerĩ kũrĩa ũgitĩri ũthiĩte na mbere na ũkorwo ũkĩigithio na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũgirĩrĩria wa indo gũkũmwaho ũkĩrekereria ndũmĩrĩri yayo. Nĩ maugĩte nĩ makenetio nĩ kũgacĩra kwa mĩrũrũngano ĩno no ĩndĩ nĩ matetetie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru harĩ gũthararia arũrũngani aya. Na Opio Ondai niwe ũkorirwo akĩmemerekia makĩria akĩanĩrĩra atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ndarĩ na thĩna oro wothe thengia wake gũkorwo akĩaga kwĩyumĩria thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ikiringa ndukũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩigĩte andũ aingĩ naho kumana na ũthũkangia wa indo na gũcũngĩrĩria mabiacara kwa kũhingũrwo. Mbica ĩno ĩronania ũrĩa ũgitĩri ũkũigithĩtio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mwaho wa Azimio ũrĩa nĩguo ndereba wa mĩrũrũngano ĩno nĩ marekereirie ndũmĩrĩri yao kũrĩ Opio Ondai. Augĩte nĩ makenetio nĩ kũgacĩra kwa mũbango ũyũ, akiuga andũ nĩ maũhiũkĩtie arĩ ta njĩra ya kũrũa na kĩrĩa marauga nĩ kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre harĩ nĩ hamwe na watho wa ndereti ya kĩgĩna. We are extremely delighted by very successful maandamano that is now underway. And we must salute all Kenyans, wherever they are. Opio nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra ciĩko cia aigi ũgitĩri kũguraria arũrũngani, akiuga kwĩna ũhotekeku wa honge ici kwamũkĩra watho kuma igũrũ kũhũthĩra hinya makĩria. Rĩu akĩhoya mũtongoria mũnene wa macira ma mũingĩ gũtacũkĩria honge ici makinya ma kĩwatho. With a view to holding to account the perpetrators of these heinous crimes. But in the same vein, we are asking formally the Director of Prosecution to exercise their constitutional mandate and carry out impartial, independent and speedy investigations into these matters with a view to apprehending the perpetrators and charging them. Arĩa nĩ hamwe na gũkinyanĩria wĩra wao nĩ mathiĩte na mbere na thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no nginyagia yehere wathani-inĩ nĩguo bũrũri ũyũ wetirithie wega, kuona nĩ marakĩrũka ihoto cia mũingĩ kũhetũkĩra kũhũthĩra hinya makĩria gũthararia arũrũngani arĩa maratetera ihoto ciao, arĩ nĩ hamwe na kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Vijana, watoto, wazee waseka
kwa uongozi wa dhuluma, kwa uongozi wa kukosa haki za kibinadamu, kwa uongozi usiostahili kwa karne hii. Kwa hivyo mimi naomba serikali iliyoko ambao si halali waachane na Wakenya waishi kwa amani. Mugaru na kiregerero kia andu aingi kumana na mutugo wa Ngai ya kwiyumiria na makiria andu gutemia mioyo yao gukwange magitigo na nguraro njuru. Wa keri watinda kuhorire gutari mbika niguo ugitiri uri mukinyaniru guku biacara igicokereria ona thengia ukuruni na gikiro kia thi. Handu-ini ha Mutingi TV ria kwani mayo wa mucwe. Thank you muno mundu gwitwo Kariuki wa andu ati ni undu wa riboti iyo tugithie na mbere ni ati guku mirurungano ikiingira nduku ya kere guku bururi-ini biacara kaunti-ini ya Naikuru no hathara maratara kumana na kiria maugite ati ni njama igubangitwo cia gukorwo guthii gukorwo ikimathenia. Onjoria aya ni mokireirie na njira nene mirurungano ino makiuga itabanirio mugaru na uria yagirirwo na ni moritie mutongoria wa bururi Daktari William Ruto gwetha kihonia gya kuhorohia undu uyu na ihenya ata uria kwahoteka, makiuga riu ni makorwo magicokio na thutha thiini wa biacara ciao. So wanainuana kwa gate, wanarusha mmoja ndani na wako na mashoka ile sharp. Wanakata hiyo kifuli, alafu mlango wanakata, wanaingia ndani. Wanaambia kaa chini. Ukijaribu kubishana nao, wanakuumiza. So unakaa chini, wanaingia wanabeba mpaka wako paka na wamama. Wanabeba kila kitu, mpaka manguo za ndani yote inaenda. Hawakubakishi chochote. Chakula ilikuwa imepigwa saa 6. Saa tumejipanga mapema tunakuja kukula lunch. Wakaingia. Hata wapakui na kijiko, wanakula tu na mkono. Sasa hata tujakula tangu jana. Tuko njaa mpaka leo. Sasa tunashinda hiyo maandamano ikiendelea. Kitambo hicho tutakuwa tumebaki aje? Nikaa kwa mlango, nilikuwa nimefunga gate. Kidogo wavamizi wakaingia, wakavunja gate, wakatengeneza gate, wakaingia ndani. Kuingia ndani wakaanza kuangalia manyumba. Wakavunja dirisha, wakaingia ndani. Wakatoa TV. Wakaanza kungangania wakiwa wawili. Tukatoka. Wakatoa kila kitu, wakapasua hizi vitu zingine walikuwa wanapasulia kwa barabara huko nje. Wanaangusha chini manguo za watoto, makarai za maji zilikuwa pale nje. Wamechukua wameenda nazo. Jiko zangu za huwa nafanya events. Jiko 9 zilikuwa huko nyuma. Wakabeba zile jiko kubwa zote na wakaenda nazo. Hii ni uvamizi. Hii si maandamano. Maandamano ni kwa barabara, si kwa ploti. Sasa hao walikuja hata tujui ni wakina nani. Na hapo wamejivaa barakoa, imefika hapa, hawataoneshi uso. Hapa haikukuwa na maandamano. Nakuru. Ile kitu ilikuwa hapa ni wizi. Lakini sio maandamano. Tuna condemn na tunauliza rais wa Kenya Ruto, president wetu, just one thing. Wewe ndio uliapa na kusimama na katiba yetu. Ile kiapo ulikula kusimama na katiba yetu. Ya pili kusimama na property zetu na security. Tunaomba hii watu umewapea muda sana, umekuwa na huruma sana, na ile watu walikuwa nasema ya kusaidia kutoka chini ndio wanaumizwa. Kwa sababu ODM ama Azimio lengo yao si kusikizana, lengo yao ni kuingilia dirisha ili Raila Odinga aweze kupata nafasi kwa hii serikali. And we are telling Ruto, our president, enough is enough. No handshake. You can discuss about peace with them and others. Shida yetu hii yote zaidi hata si ya Raila Odinga, ni ya mtu mmoja, former president Uhuru Muigai Kenyatta. Mwiroreri wa Muthingi TV no aikorwo ikiona uria aikari kuma kuria kaunti ya Naikuru magithire na mbere na ukorwo magitara athara oro ndomwe na andu ukorwo makiuga manyumba mao ni makorirwo makingirwo na indo ciao ciakorwo ikiyo. Twakihoka ati thirikari ni gukorwo igikara thi na kuiguithania nigetha thayo ukorwo ugithie na mbere na gucokereria bururi ni thie na mbere na kundumira ndumiriri yaku ikinjire kwanyu gwatindia ati hihi mabiacara wira
wira ni ukorirwo ukirutika kwa nyugwatindi atia maandamano no marathie na mbere tugithie na mbere na ici cigimaine na mirurungano ni atia ya gutetia thirikari riri igirite nduko ya keri kuria uhoreru ukorirwo ukionekana muciĩ munene wa Nyairobi na mawira ni makorirwo oro biashara nimeonekanire gutwarithia na mbere mawira mao giteri naguo ni ukorirwo ukigacirithio na njira nene mirurungano ino itanyitwo gukorwo igitirihwo muthi wa rucio. Wale watu wako town, yes, wamekuja wamejaa. Mimi nafanya kwa hoteli hapa, lakini hawaingii kwa hoteli kukula. Wako tu watu wanatembea, bado wako station kidogo. Tuone venye leo itakuwa, maybe tena kesho tuone venye kutakuwa. But tunaomba tu mambo ya maandamano ishe, tuendelee na biashara yetu kama kawaida. Juu sisi tunaumia bana. Kwa sasa hata ile kidogo tunapatanga haiko. Sasa mambo yanaendelea kuwa wasi hata kuliko venye ilikuwa. Tu maandamano ishe tu. Uchumi irudi kawaida, watu waendelee na kazi, at least wapate mkate kwa meza bana. Magari ziko lakini watu hakuna. Sinakuja sinajaa tu kwa stage. Gari inakaa sali moja kama injajaza. Sasa ile kitu mimi naweza sema naweza omba hiyo maandamano kabisa iwache tu, tuache tu tufanye kazi juu bwana tunaumia bwana, tunatafutia watoto. Maisha ni ngumu sana. Sasa itabidi waache kunini. Watu yani kusikue na hizo maandamano. Ndo sasa tuendeleze na life vizuri sasa. Idadi ya wateja hakuna, kama jana hakujakuwa chochote. Tumefanya kazi kidogo sana, tuseme magari kama mawili, kazi kaisha. Kama leo si unaona hakuna watu kabisa. Ni kungangana tu, tunangangana. Murori wa Muthingi TV tugithie na mbere na ici cigimaine na mirurungano ni ati eri na makiria kuma ngwataniro ya Kenya Kwanza ni matetetie na njira nene mirurungano iria iratabanio na gutetia thirikari ya President William Ruto makiria na makiagero akorwo makiraniria na ngwataniro ya Azimio makiria gikaro-ini kia hamwe. Atongoria aya ni moritie Kenya mehera mirurungano ino makiuga ti ya kiguni na oho ni mokiriire njira nene mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga makiuga no hathara bururi urathie na mbere na gutara makiuga matigwitikira undu ta uyu ukorwo ukihanika ringi guku bururi-ini. Elections were done and the president is there and his government, and we will not allow a coup to happen in Kenya anymore. You've tried several times. This time round, you will not manage. And I'm very sure for the last two days now, yesterday and today, we have seen kids are now coming back to their senses. Those whom you have tried to, use to go to the streets and ban and even slaughter their own Kenyans. Azimio cannot wake up today, ask that the servers be opened, say that this government was not legitimately elected, while we have members of Azimio in Parliament, in the Senate, and in the National Assembly, earning a salary from the taxpayers of Kenya, masquerading to be defending the rights of other Kenyans, while sitting in the streets when we are supposed to be having a conversation in Parliament on the policies, laws, and regulations that we are supposed to implement in order to bring the cost of living down. You cannot bring the cost of living down by destroying other people's properties. I want to ask you, the clergy, with due respect, what do you want William Ruto and Raila Amolo Odinga to discuss? William Ruto was elected legitimately on August 9th,
2022. Yes. They went to court and the court said it was valid, the election of William Ruto was valid. That means William Ruto is in office legitimately. Asking the president to sit with Raila Amolo Odinga is sanitizing anarchy. What we are doing is let's allow courts to do their job. If you have not committed an offense as a leader or anybody else, or you are intending of committing an offense, then why are you just appear before the court of law, cooperate with the police? You heard this lawyer saying today in one of the leaders that was arrested, and we are aware they were calling illicit money to fund maandamano up to tune of 4 million when he was arrested. Then let's leave it there and allow the courts to do their job. It is as simple as that. Ashoni atongoria amwe akuma mwaho wa Kenya Kwanza magithii na mbere na ukoro makimenereria na gikomithia mirurungano wendikio woni waku ni uriko iguru rigi maine na mirurungano ino irathie na mbere bururi-ini umuthi ari nduko ya keri mirurungano ino igemete kana igakurikiriria muthenya wa rucio thi na mbere na kwaraniria nani kugerera kuria page-ini itu ya Facebook Muthingi TV wikitire woni waku ni uriko iguru rigi maine na mirurungano ino mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nenya wa umuthi ni kinyetie kaunti-ini cia Isiolo na Meru mĩhang'o-inĩ ya kũheana title deeds na nĩakorirwo agĩkomithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathie na mbere tongoretio nĩ mwaho wa Azimio la Umoja na kuga thirikari nĩyohete mũcibi nĩguo gũtigĩrĩra ndĩnakorwo ĩgĩthie na mbere na Ruto ũrĩa ũkumagaritio nĩ atongoria ngũrani arĩ hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩatarĩirie atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa korwo ikihe mieke mbeu njithi ya mawira toria mubi wa Munyere arata kiaria hindi ya uheani wa taito cia mugunda kaunti-ini ya Isiolo mutongoria wa bururi na uria kumagaritio ni athiriti akia hakuhi ari hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua ni akomithetie mirurungano iria irathaganio ni mwaho wa Azimio. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya lazima tukue na mpango kamili. Chakula haiwezi kupungua, bei, gharama ya maisha haiwezi kupungua ati kwa kufanya maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa. Hata uvae sufuria miaka ngapi, kabla hujaenda shambani kuzalisha chakula ni kazi bure. Ruto augite thirikari yake ni egwikira mitaratara mikinyaniru niguo komba mieke ya mawira thiini wa nenda cia ukinyaniria kuri mbeu njithi riria mahuthagirwo uru riria Azimio matabania mirurungano. Wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio mliona katika budget tuliweka mpango ya housing. Tunataka kutumia housing kupanga ajira 1,000,000 ya hawa vijana. Mambo ya plumbing, carpentry, electrician, hiyo kazi yote tumepanga ndani pale. Raine yake thiini wa kaunti ya Meru ni agathiriria maofitha a borithi ni kuhorohia rogani na kumaikia ngono. Ni amerire ogitoromu riria marang'ethanira na rogani aya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumeamua kama watu wa Kenya. Na mimi nataka nishukuru askari wetu wa polisi, wameweka amani katika taifa letu la Kenya, wamezuia wahuni na wakora na wahalifu wote kutokana na kuharibu mali ya watu, kuharibu maisha ya watu, kutuletea fujo, kwa sababu hawa hawana mpango yeyote. Naine wake munini wake Rigathi wa Gachagua augite Kenya matibatie gucogerwo guthie mirurungano kuona ata kugwithia thogora wa muturire no itamine riu kuruta wira na kio niguo guteithiriria muturire kuhutha. Na tumemwambia yule Peter Munya aende Bondo, awache kulete maneno hapa. Wangapi wanasema aende Bondo? Wangapi wanasema aende Bondo? Huyu Peter Munya ndiye aliharibu mambo ya kahawa na majani chai. Kampuni ya KPCU alikuwa amejiandikisha ikakuwa yake wakiwa na yule ya tani, lakini tumetoa, tumerudishia wakulima. Handu-ini ha Muthingi TV titagwo Mubi wa Munyere. Tugithie na mbere na ici ciĩgiĩ maine na mĩrũrũngano nĩ atĩ kũrũmĩrĩra rĩandĩkithia
nariri ya kuhiga mathukuru mothe wa ira umuthe mathukuru ni makorirwo magicokereria ona thengia wa haho ya mirorongano iria etitio ni ngwataniro ya Azimio kaunti ya Nairobi. Mathomo ni macokereirie ona thengia wa mathukuru mamwe ukuru makiandikithia namba nini ya arutwo. Thukuru ndari wa uria uri mwena wa Kibra ni umwe wa uria wandikithitie namba nini, aciari makiuga mari na haho ukorwo magicokia ciana ciao mathukuru-ini riri mirorongano irathi na mbere bururi-ini. We had been directed to come back to school, but unfortunately majority of our students did not turn up. Only 27 were in school, and we have released them at around 11 because we have heard that there is some tension in Kipra, and majority of our boys are from Kipra sub-county. So I would hate to have them mix with those groups that are there. A few teachers had turned up, but they have also left because there is no learning that is going on. So we don't know whether they will turn up tomorrow, but there are some parents who are a bit worried. I've received a few calls and they're like, what is happening? But now I told them we are also fearing for the lives of the students. But the demonstrations are really affecting the running, especially this area of Kipra. I feel that we are losing a lot, but we have no other now. Save lives. For those few days, or the days that we have had maandamano, so we find that the syllabus is lagging behind. Like the Form 4s, we had planned to do something before they do the end of term exams, but now I'm seeing a situation whereby we may not be able to do anything. So I don't know. Anyway, we hope things will be okay. It's my prayer that we will have peace so that we can continue with our running. Watoto walikuja na walimu wakakaa, wakaona wasasi wamekuja kuchukua watoto kwa sababu ya huko Kibira kumeanza hizo matia gasi nini. Wasasi waliogopa wakakujia watoto wao, walimu wakabaki hakuna watoto wakatoka. Wanaogopa kuleta watoto. Mwiroreri wa Muthingi TV no ikorwo ikiona ati mathukuru mamwe ni makorirwo maikihingurwo muthenya wa umuthe ona thengia wa mirorongano gukorwo igithii na mbere. Ndeto iria tureciria kana turaikihoya andu othe maraikihoya no gukorwo gugiikarwo thi nigetha mirorongano ino ikorwo igithira. Mundu gwitwo wa Boigo na ikiuga ati muthenya wa rucio tugaikihoya maandamano matigakorwo magithii na mbere. Mundu gwitwo Julia Maina ekuria mwena wa Kitare na keikinjira kuria mwena wa Kitare maundu makorirwo magithii oro wega. Mundu gwitwo Wandia Mwangi ikiuga ni ndeto ya giconoko andu gukorwo maikia kuma kuria mwena wa kaunti ya Naikuru. Mundu gwitwo Murugi Jombo ikiuga ati the constitution recognizes the freedom of expression, no mundu nafata kana hatire gitumi kia andu gukorwo magithukangia indo cia andu aria angi na indo cia muingi hingo ya mirorongano. Mundu gwitwo wa Boijau akauga gwitu no turathie na mbere na wira kama kawaida. MC kama Wanjeri akauga moyo wa mundu wina bata na ni wega demonstration kana mirorongano ino tukorwo tugithie na mbere na kuregana nayo. Thie na mbere kinjira we woni waku ni uriku iguru rigi maine na mirorongano ino thutha wayo ukorwo ikiingira nduku ya keri igitongorio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja iri itongoragio ni mundu gwitwo Raila Odinga. Tugukorwo tukirikiria oro hanini wakorwo ugithie haraya ni gukorwo gicokereria tuthie na mbere na kuona uria bururi witu watinda ukigariura.
Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cia rami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenerera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Mithako marefeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ ĩrĩa thakamaga. Nyitanagĩra nani MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Twakorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV gira thiini wa mutambo we mucie tuthie na mbere na kumenya uria bururi witu wa TD ugithie na mbere na kwaraniria nani kugera kuri page-ini itu ya Facebook ni Muthingi TV kana kuri mwena wa YouTube @Muthingi TV. Tugithie na mbere ni atia thirikari ya kaunti ya Naikuru nireganite na riboti iria yarekereirio ni manathi a thibitari uyu wa ciana 20 nginya ciana 25 nicio ikuaga o mweri ni kwaga kurorwo na njira iria yagiriire. Na minister wa ugima wa mwiri thiini wa kaunti ino niwe wikaine ta Jacqueline akiuga ni etetie riboti ya mieri 3 kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri na ciana 24 nocio ikwete thiini wa kahinda mieri 3. Toria mwandiki thiko nini kuma thibitari wa Naivasha level 4 kwandikithia kuri kamiti ya ugima wa mwiri na 20 nginya 25 ni ikuaga o mweri thibitari-ini uyu. Riu thirikari ya kaunti ino nireganite na riboti ino. There's a report which went out that we lost 25 children in a month. First, I'll pose a question. That means we are losing a baby a day. That is not true. Minister wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino Jacqueline Osore ni augite ni magirite riboti ya mieri 3 kuma kuri ruhonge rwa Kenya Health Information System, akiuga kwa ihinda ria mieri ino ciana 1,552 nicio iciaritwo, aria maciaritwo makwite ni ciana 11, akiuga aria makwite kwa ihinda ria mieri ino ni ciana 24. Kenya Health Information System with me, where we have reported for I pulled out for the last 3 months,
And in that report, as I said, for those 3 months, we had 1,552 newborns, babies delivery. Fresh stillbirth, those I said are the ones who were born dead in the hospital, were 11. And the macerated stillbirths, which people came in and the baby was already dead, were 11. Of 24 for 3 months. Niongereire na kuga thibitari uyu wina incubator ithathatũ na imwe noyo itararuta wira, na oho auga ni maguthie na mbere na kuongerera madagitari aria kandarathi ciao ithirite. 6 incubators, and all of them are working apart from one, as you see from the tour that we have gone around. And we hope to increase the number based on the number of mothers we are getting. Have some gaps which actually we are still working with the County Public Service Board to have the numbers on board, especially in all the essential areas where we know we must have people. That one we have. The other ones, it's a process we are currently ongoing from last month. Na oho niongereire na kuga kigina kiria maramukagira ni kiongererekete kuma milioni 54 nginya milioni 73 of revenue since we started making these reforms, where the first 2 quarters last year we were getting about 50 million. Right now, last quarter and the first quarter, we have moved up to 76 million. That will assist us in addressing some of these gaps which are noted in the hospital. Ni arekireirie na kuga mathire mothe maria mari ku ni makuriha magiteitha na thirikari nene. Tune of 3 million deaths which are being handled by the county, and we also requested support from the national government. So currently the county is handling all the pending bills. They are paying. As the money comes in, there are plans to pay those pending bills so that we ensure all our suppliers receive what they deliver and we continue services. Wainaina neugete kwina irio cia kuigana cia arwaru na ripoti yake yakorwo ikinyitwo baru ni Bernard Warwe. This is in specific reference to what the issue that was raised in terms of in the maternity, but I can assure you that we have the adequate supplies in terms of the basic requirements so after the mothers are delivered in our maternity unit. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Waitherero wa Njoroge. Na tukiuma kuria kaunti ya Naikuru ni ati ni makiria ma mathaa 24 kuma mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino korwo agĩikio ngono nĩ maabitha a DCI kuria kĩharo-inĩ kĩa ndege mũthĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ nĩkũrokire gĩthagathago hamwe na njĩkanĩrio cia mĩario gatagatĩ ka arũmĩrĩri a mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro akĩenda mũmbunge ũyũ akorwo akĩrekererio Babu Owino ũrĩa ũraikirio ngono mũthenya wa ira arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩ atumũrĩte mawoni matiganĩte na kũringana na wakiri wake Ndegwa Njirũ nĩ aririe atĩ na nĩ akorirwo akiuga atĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩratũmire atwarwo nginya Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Wangũrũ na kũrĩa rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkiuga nĩ wega Babu Owino akorwo akĩrekererio kuona gũtirĩ mahĩtia ona mamwe athitangi. Would we be told the reason why we need to know why he's here? Kurumia wikio ngono kwa mũmbunge wa Embakasi ithũĩra Babu Owino na ũrĩa rĩu ũthamirio kuma ceceni ya borithi ya Wangũrũ nginya gũkũ Nairobi rungu rwa ũgitĩri mũnene nĩ ũtũmĩte mawoni matiganĩte kari ya Mwea. Mbere ndathi harĩa Wangũrũ ngorire nĩ kamũthingo twarĩte na kũu ndakora andũ gate-inĩ ndarũgama na ntondĩkĩre mũndũ wa kũmenya nĩ atĩ kũrathiĩ ndathi ndakora kuma na burugu Babu Owino kũu nĩ arenda kũrutwo nĩ kũrang'ang'ano Ndegwa Njirũ nĩ ararutwo nĩ andũ nja bara yote ĩyo ĩgakorwo nĩ ireka andũ nĩ ĩrahinga ĩgatũrũgamithia tondũ nĩ ndereire mathaa maigana ona hau ũguo ndakorwo ndite wĩra ona ndakorwo ngĩhinyĩrĩka nĩ kaũndũ ta kau na gũkũ Kĩrĩnyaga gũkũ sana nĩ twauga tũtirenda maandamano tondũ rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũhanda mũcere kũrĩmĩra mũcere bataraitha nĩ tũrateteirwo nĩ atongoria twĩ nao na nĩ iratũkinyĩra ũguo tũtingĩona mathaa ma gũthiĩ maandamano ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe akorwo MPC wĩra-inĩ wake. Wale watu wanashikwa wanaletwa hapa, tungeomba serikali mtu akikamatwa akapelekwa kwao asiletwe huku juu anakuja kutuharibia kazi. Ngo nĩ gĩtumũkire ceceni-inĩ ĩno rũcinĩ
Hĩndĩ andũ a bamĩrĩ ya mũmbunge matongoti mũtumia wake Frida Muthoni maigĩire ceceni-inĩ ĩno na mathugũta makĩenda arekererio nĩ amu nĩ makĩria mathaa 24 kuma anyitwo na ndatwarĩtwo igoti-inĩ kana gũgĩthitangwo. On Tuesday night, he called me at around 11 p.m. and he told me that he has been detained at the airport. He was arriving from Mombasa. He told me that he has been detained at the airport by the DCI and has been arrested. So I asked him what has happened, what is the issue. He said he has absolutely no idea. He just said that I'll try call you back if I'm able to. His phone went off after that and it has been off ever since. So from yesterday morning, I began searching for him. I started at the DCI headquarters. They told us to go to the airport. We went to the airport, to the police station. They said they don't have him. We went to Modaiga police station, Gigiri police station, Kilimani police station, Kileleshwa police station. We checked Githurai. We checked Embakasi police station, sorry. We checked area and several other stations. We went back to the airport, to the DCI and the commandant as well. So consequently, in the evening, I was given information that he is in Mwea. So we came here in the evening around maybe 9 p.m. And I was speaking to them, just trying to tell them that, you know, I just want to know if my husband is here, is he safe, has he eaten? He also, there's some medicine he was supposed to take because he was unwell. So I just wanted to know his whereabouts, and I was severely manhandled, carried off. They did not want to hear anything that we wanted to say. Na ile babu wino kinyire huko Nairobi, mawakili make matongeti ni ndegwa jioni magerie kuingia cira uyu, kuga babu wino na Maina Njenga kuma manyitwo matihetwo irio kana gya kunywa, makioria maabitha borithi kumakinya mbere ya igoti. On the progress of our case and the fate of our client. Like you all know, we were here by 10 o'clock in the morning after Babu Owino was whisked away from Wanguru police station. And the conflict is this, that the people who are arrested, not just Babu, everybody who has been arrested. So in the opinion of the DPP, either they should be let free. In the opinion of the police, they want to make an application in court for Ms. Rine's application to have them arrested or kept in custody for 7 days, allegedly pending. Gilifotera ya kuonekagera Waitherero. Tugitigana na icio tugakihoka ati family ya mũmbunge wa kuma kuri Embakasi ni gukorwo ikimenyithio kana ni gukorwo ikiheo kiao kuna mara mũmbunge wao ndathitangĩirwo ihĩtia ona rĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a Kenya Kwanza matongoretio nĩ minista wa maĩ bũrũri-inĩ nĩwe Alice Wahome nĩ orĩtie kanitha kũnyita itemi harĩ gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ũthũkangia thĩinĩ wa bũrũri ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcũe aratarĩria. Minista wa maĩ Alice Wahome nĩ atongoretie atongoria Kenya kuregana na mirurungano ire cungiririo ni mung'ethaniro akihoya kanitha kunyita itemi hari kumĩkũmithia kuona mathĩna mamwe maria bũrũri uragerera ni okihumo kuna mari ku thirikari-inĩ hetũku. We have told these people, the leaders, that it is not going to be accepted by our government. Wananchi anataka kazia. Alice ayanĩte ndũmĩrĩri yake arĩ mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kuria hinyĩrĩirie ati atongoria Kenya Kwanza ni matuĩte matua marumu ma kũmũhinyĩrĩria William Ruto kuregana na ngeithi cia hamwe gatagatĩ gake na Raila. I've told the president we are not willing as his partners in this government to go for handshake or dialogue because one person cannot for all these years be the one creating problems every 5 years after losing the elections. Mwena-inĩ wake gavana wa Embu Parile nĩeranĩire a Embu gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũtumũra ngaĩ ya kaunti-inĩ ĩno huku nake mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey Ruku akĩhithũria atongoria amwe a mwao wa Azimio na maramũnyita mbaru harĩ kũregana na mĩrũrũngano ĩno. Hatuna time ya maandamano Embu County. Sisi kazi yetu ni kupanda chakula, tayarisha, kungoja Mheshimiwa William Ruto. Tunajua mambo ni magumu, cost of living imeenda juu, lakini we know the president has a good plan for this country. That's why I decided to come with a bill which is going to put into effect the two conditions in Article 37 of our Constitution to ensure
we will always have peaceful demonstrations. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũrio gwa tabarĩra cia maĩ mbere ya rũgongo ikĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩria ũrĩmi. Alice Wahome akiuga thirikari nĩ igĩte keheri bilioni citanyihe 8 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici. Pesa kuwa ni dogo kwa serikali. We are now engaging private partners for us to be able to do water storage through construction of huge dams. And we are at very advanced stage in terms of planning. We have a lot of interest. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũce. Ni aterio wa inene na ng'aragu nĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari a gĩcigo kĩa Masol gũkũ nĩ kaunti ya Pokot, kũrĩa aikari makoretwo wagi wa oro ũndũ na mahiũ mao. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Lokochaba orĩtie thirikari nene kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũhũrana na ũyũ. Mtoni ni mbali, ile maji ambayo watu wanategemea kwa kukunywa na hata mifugo ni maji ya kuchimbwa, ile inaitwa borehole. Na sasa mimi na mheshimiwa MC hapa tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba katika nafasi ambayo tulio naye tunalete hiyo boreholes na tuhakikisha kwamba watu wetu wanapata maji kwa karibu kwa namna ambavyo inawezekana kwa wingi. So mimi kama sasa chairman wa regional development nimeweka mikakati na mipango ya kuhakikisha kwamba kama Wapokot wa huku mpakani tumeathirika sana, especially kwa mambo ya kiangazi na mambo ya insecurity. Imekuwa changamoto sana. Kama serikali ingeweza pia hata maneno ya irrigation boost chakula. Karibiwa na mambo ya kiangazi, mambo ya jua imechoma, mvua imepotea. Kwa hivyo tunataka kutahadharisha serikali na kuambia serikali muweze kuangalia na tugakihoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria akaunti ĩno na makĩria kũrĩa mwena wa Pokot nĩ ũndũ wa ũguo maragĩtetia wagi wa irio oro ũndũ ũmwe na maĩ nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaima. Na riboti ĩyo nĩ ĩkorwo ĩkĩhe kahinda kangĩ ga gũkorwo ngĩrikĩria gũkorwo ũgĩthiĩ haraya, nĩ amu nĩ ndĩracokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Kuhagira riko na kuihura nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ino nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nani ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Ngefitine muremi muramati.
ũkoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwa mĩeri mĩnini mĩthiru atongoria anene thirikari-inĩ makoretwo magĩũkĩrĩra ceceni cia ũmemerekia kwendithĩria kana nĩ gũthiĩ na mbere na kwendithĩria mũng'ethanĩro hingo ya mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa ministry ya ũkinyanĩria na mĩtambo ya ICT Professor Edwin Kisangana augĩte ceceni ya ũmemerekia ĩnyitanĩire na thirikari nĩguo kũnina mĩhang'o kana nĩguo gũkorwo makĩnina ngũĩ gatagatĩ kao na kũhĩgia mũingĩ ici ciĩgiĩ tabarĩra cia thirikari. The government has no intention of gagging the media. So your friends in media and the ones who are here can see this is KTN. No. Government gains nothing, totally nothing, and it is a useless job to think that the preoccupation of our government is to gag the media. No. You haven't seen me threaten the media, and I will not. Work together, because media is part of us. So even you as communicators, pass this message to our media houses. And what government is asking for is not a sycophantic support from the media. Media should criticize us as much as they can. But media should also desist. Just like we don't want the media to be the extension of government, we don't want media to be the extension of the opposition. Stop and look at themselves and become neutral arbiters. And we felt that there was a consistent gap across how government and media relate. I think everyone sees that. And short of quantity of communicators, PR people, journalists, former editors, propagandists and all that, we are not short of those. What we are short of are quality, organized communicators, people who can package the government message. I am saying that because at the Media Council, what we receive mostly from government, departments, agencies and ministries is a complaint about misrepresentation, no facts and all that, isn't it? And the media says, to release our concept, isn't it? So let's share those of us who are senior. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bodi ya igerio bũrũri-inĩ nĩ ya NEC kwa wiki 10 ciũkĩte gũkorwo ĩkĩrĩria kwandĩka maumĩrĩra ma arutwo a CBC kuma grade 3 nginya grade 6 megiĩ ithomo cia ũrugi wa irio ngũrani, na igerio ici ciĩkĩtwo nĩ mathukuru ihinda rĩtiganĩte na kũrĩa thukuru wa mũndũ wa Christ kũrĩa kaunti ya Bungoma arutwo na mbere na igerio ici makĩrũmĩrĩra mũtaratara kana makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ arutani ao. My name is Teacher Mary Mwenje from Christ the King. I teach home science in grade 7 junior secondary, and I'm really grateful for the project that the government gave unto us as a school. And we have been doing a project on cooking through boiling and steaming, whereby we have boiled different types of foods like maize and steaming cabbage. And we are really grateful for giving us an opportunity as teachers and also as learners to that we learn more on
cooking, different methods of cooking. There are many children who are not able to cook and they really don't know how to cook, but as teachers we have guided them and at least they can practice cooking when they go to their various places at home. Many challenges that we have faced is the provision of these cooking materials, whereby we have to go back to the parents so that they may provide the cooking materials for us, of which not all of them have provided. But we thank the school administration for this project, and we believe that through this we'll have many others learning more important things as far as CBC is concerned. For CBC, we are really grateful because of this new education, because it has helped learners. Most of the time, this is a learner-centered type of education, whereby teachers, we are just there to be guiding the learners in each and everything. And we are really working and hoping for the best come the future of Christ the King is concerned. Projects both for grade 3 and grade 7 are on, and as we move around you will see that in fact there are honors we speak within our school. All those projects, we involve our parents, we have all the facilities that are needed plus the resources, so we are good. Na tugithie iharo-ini ni ati aikari a gicigo kia obunge kia Ikolomani ya Kakamega ni magukenerera mathako itura-ini riao, na ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa mathako kia Sports Kenya kwanĩrĩra ũrĩkia wa kĩharo kia Malinya Sports Ground na makĩria ma mwĩigi bilioni Nge wa gĩcigo gĩkĩ Bernard Shinali hamwe na mũnene wa sports gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Alex Kataka macerete kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa maugĩte nĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka ciothe bũrũri-inĩ. Mama wangu huyu niko na wewe Nairobi Waitherero uma facility is a very complex. Deje karika makorera mashwananga ali umpira hakari kanduare wikisha kondo mabwaku mai makoba. Na kiwanja ambacho tunataka tujenge hapa, ningependa tu kuwafahamisha kwamba sio kiwanja cha football ama sio kiwanja cha bullfighting. Sisi huwa tunasema multipurpose. Mtu anaweza kuja acheze netball hapo, mtu anaweza kuja afanye rugby hapo, mtu akuja avute kamba tag of war hapo. Iwe ni kila mtu, kila mwanamchezo wa kila aina anaweza kuja atumie kiwanja. Waheshimiwa pia wamesema hapa ni kwenu, na nafikiri tu ni ile kukumbusha contractor walikuwa wanamkumbusha ni mambo ambayo kwamba aja hapa wakati anaanza ujenzi ni nyinyi wenyewe hapa, contractor anajua. Ijapokuwa kuna kazi zingine za hapa na pale, pengine watu wa kampuni yake mohoro maitu ici gatho cia mwanya kuri we wakorwo kinyitanira na nie waine wa muthenya wa umuthi. Gatho cia mwanya kuri andiki aitu a mohoro aria matigirira mohoro maya ni wa gukorwo kimamukira na njira iria yagiriire. Mundu gwitwo Makndwati, thank you so much ni gukorwo ikihariria mohoro maya na njira iria yagiriire. Mwerekeri wakwa mundu gwitwo Lucy na riothe makorwo makinyitanira na nie waine wa muthenya wa umuthi makoria
aria makoro makiheana mawoni mao kuria page ito ya Facebook. Ni ndindogi gukwira giana utuku mwega tuthie na mbere na kuhoera bururi witu ugano ino ikorwo igithira thie na mbere na kwirira Muthingi TV arikio kiumo gia gutherema ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge.